Andũ milioni 12,800 mathecetwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, ũkĩringithania na itanya rĩa thirikari rĩa gũthecithia andũ othe agima milioni 27. Mũigana ũrĩa ũthecanĩtwo nginyagia rĩu no ũthiĩte na mbere gwĩkĩra thirikari wagagu, ĩkiuga andũ nĩmaregete gũthecwo na arĩa makuĩte ica ikuhĩ kumana na COVID-19 kuonekete matirarĩ athece njanjo ya kũmagitĩra. The people we have lost over the last couple of weeks have essentially been persons who have not been vaccinated. We expect that there will be other variants that are going to come. We have all seen the trend today and are wise at it. Every time we relax, you have seen it for yourselves. Every time we think that this is the end of it, we hear something has come out from some bundu country somewhere, that nobody expected. And then suddenly we have got a whole wave hitting at us. Gũkĩrĩo kagũĩte kwambĩrĩria kanaga kiumia gĩkĩ, thirikari nĩ kwambĩrĩria gũtwara njanjo gũkuhĩ na mũingĩ kũrĩa ĩkũgathĩka ceceni cia ũthecani kũndũ gũtiganĩte. We have vaccinated about 20% of our people, but that's not enough. It is actually dangerous to be at that point. So, effective Thursday this week, we will be launching a mass vaccination campaign. Nĩguo kũrigĩrĩria gũthũka kwa imwe cia njanjo nĩ ũndũ wa kwaga kũhũthĩrwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, Kagwe ahinyĩrĩirie Akenya arĩa matathecetwo meyumĩrie gũthecwo kuona mũrimũ ũyũ ndũrathira, ĩndĩ nĩ mũhĩrĩga waguo wĩcenjagia ũrĩa rĩmwe ũkaga na marũrũ. But we have got over 20 million doses of vaccines that are waiting to be used now in the country. And because we are ready and we have got enough vaccines, we will now go more intensively to vaccinate our people in readiness for whatever else is coming. And I think that, as you all know, you don't start preparing for a battle when you are in the war. Mathaa-inĩ 24 andũ ana nĩ makuĩte, na rĩu andũ arĩa othe makuĩte gũkũ Kenya nĩ 5,547. Rĩrĩ andũ 171 mandĩkithĩtio kũrwara mathaa-inĩ 24. Ngĩbotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.